Rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu maũndũ maroneka ta mathiĩte mahũthĩte. Ti ũndũ wa mũrimũ gũthira, no ĩndĩ nĩ ũndũ wa mũingĩ gwetha njĩra cia gũikarania na mũrimũ ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgarũrũka na gũtuthũra mũrurumo mwerũ o hĩndĩ. Uheani wa njanjo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa merĩkanĩte gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Carol Kinyugo Mwaura nĩ aratũthathaũrĩra riboti ĩno makĩria. Hakuhĩ mĩaka ĩrĩ rĩu kuma mũrimũ wa COVID-19 ũtuthũke bũrũri-inĩ, gũkoretwo na mĩrurumo ĩtano ĩrĩa ĩrehetwo nĩ mogarũrũku ma virus ĩno. Kwarĩ na mĩrurumo ĩtatũ ya mbere, wa kana ũrĩa wetirwo Delta na wa gatano ũrĩa wĩtĩtwo Omicron. Gũkĩrĩkana rĩu kũrĩ na mũrurumo o ũngĩ ũtuthũkĩte no nduonekete gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma mũrurumo wa mbere ũrĩa watambĩtie hahũkũna nginyagia wa gatano wa Omicron, kuonekete ta mahinda marathiĩ makĩhũthaga, ti tondũ wa mũrimũ gũthira, no nĩ ũndũ wa maũrũrũ ma mũrimũ ũyũ kũnyihanyiha na njĩra ya mũingĩ gwathĩkĩra mawatho ma gwĩkĩra mask, kũraihanĩrĩria na gwĩthamba moko, kũiga mĩrĩre mĩega, gwetha ũrigiti mũndũ anyitwo nĩ ndariri cihana cia COVID-19, arwaru kwĩiga keheri-inĩ, ũnyihu wa ciĩko cia gũthutũkania arwaru a COVID-19 na makĩria mũingĩ gwĩtĩkĩra kũheo njanjo. Nginyagia rĩu andũ makĩria ma milioni 10 nĩo mahetwo njanjo gũkũ bũrũri-inĩ. Ona gũtuĩka bũrũri-inĩ hĩndĩ ũrecokanĩrĩria kũhumbĩra hathara ĩrĩa yonirwo wonjoria-inĩ ihinda rĩrĩa bũrũri wahingĩtwo, mwĩhoko nĩ atĩ ũheani wa njanjo nĩ ũkũhũrana na gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ na toguo kũhingũra mĩrango ya wonjoria. Kũringana na ithimi iria ciĩkĩtwo ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩ na arwaru erũ 1,035 bũrũri-inĩ, arĩa mahonete nĩ 1,155 na arĩa makuĩte nĩ 10, 9 harĩ aya makĩrĩkana nĩ arĩa mandĩkithĩtio macerithĩirio mweri-inĩ ũyũ wa Januari. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Carol Kinyugo Mwaura. Aikari a mũkuru kwa Njenga rĩu no mahũmũke thutha wa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya mũgũnda ũcio gwetherwo kĩhonia nĩ thirikari kũhetũkĩra ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩire na kambuni ya Orbit Chemicals ĩrĩa nĩyo nyene mũgũnda ũcio, makĩiguana kũhe aikari acio taito nĩguo make mĩciĩ yao werũ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgitĩri, thirikari ĩtuĩte itua rĩa kwandĩkanĩra ngirimiti na atongoria kambuni ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa maikaraga kuo nĩmegwatĩra kĩrĩa gĩkĩao mũgũnda-inĩ wa 95 mategũkungio wara nĩ tũrĩa nĩme mwandĩki witũ Njenga wa Mbũi nĩwe na riboti ĩno. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgitĩri bũrũri-inĩ thutha wa thirikari gwĩkĩranĩra ngirimiti na kambuni ya Orbit Chemicals ene mũgũnda wa mũkuru kwa Njenga, ĩkiuga aikari acio matikũrutũrũrwo kũu rĩngĩ, amwe ica ikuhĩ nĩmegũkorwo makĩamũkĩra taito cia kũrĩa maraikaraga mũgũnda-inĩ wa 95.2 nĩ moke andũ nĩ kwaria maragia maikaraga thĩ makaria makaiguana nigetha ona mũndũ ũrĩa angĩkorwo na kĩũria na kana kaũndũ karĩa angĩkorwo nako nĩ hauga gũikanĩria na ũrĩa ũngĩ. Kura yetu urudi Nairobi mzima mara 3. Sisi ndio wingi, ndio kila mtu sasa anatimbia. Wakati inamaliza sisi hakuna mtu anatimbia. Uhuru mwenyewe kuje, Sheila mwenyewe kuje, one sisi vile sisi nakaa. Sisi hawezi kuondoka hapa. Ngirimiti ĩno ĩkĩranĩirwo thikũ nini thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na wa mĩgũnda Farida Karonei gwikinyia kuo. Yugĩte thirikari nĩ kwehereria kambuni ĩyo magoti mothe magwĩtanĩtio na mũgũnda ũcio, igoti rĩrĩa mangĩrarĩhire mamirioni ma mbeca. Oho, thirikari nĩ kũheana motungata ma gwatũra na kũgaya mũgũnda hatarĩ marĩhi. Kama rais angetuelewa na tusikie, hii tungesimama kwa land, kila mtu asimame kwa ploti yake, ndio tujue hizi titles zimetoka wapi. Juu mimi ni mwenyeji wa hapa, nimeachiwa hii ploti na mama yangu, ndio narithi wakuje nazo na wakuje na hao watu, na sisi tujitokeze ploti zetu, kila mtu asimame kwa ploti yake apewe title. Mũgũnda ũcio ũgaĩtwo buroti 1,328, ikũmi ciacio ikĩigwo keheri wĩta mũgũnda wa mũingĩ wa gwakwo mathukuru, ceceni ya borithi na makanitha. Nacio 25 nĩ cia gwakwo barabara ya kĩrĩu ĩrĩa aikaria mũkuru kwa Njenga marĩhũthagĩra maka nyũmba ciao werũ, wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ NMS. Buroti 703
iria nicio cia kambuni ya Orbit Chemicals nicio igũkorwo ikĩgayanio gatagatĩ ka aikari acio kũringana na ngirimiti iria ĩkĩranĩirwo nĩ thirikari nĩ kambuni ĩyo. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Meharĩria mothe nĩ marĩ kuma mũcemanio wa Azimio la Umoja ũrĩa ũgatabanĩrio Thika kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga ndakumĩra gũthikĩrĩria mũcemanio wĩna right ya kumĩra gũthikĩrĩria mũcemanio wĩigue ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mũcemanio ũyũ wa Thika ũrehete kĩririkano kĩa hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga atiganĩirie kĩama kĩa Ford Kenya kĩrĩa gĩatongoragio nĩ ithe na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa National Development Party mwaka-inĩ wa 1995 o kĩharo-inĩ gĩkĩ. Nĩtwamũkaribisha inyuothe mũgoka kanini na kanene na rũciũ mũndũ wothe ũngĩciria atĩ no akorwo gĩbanga njama ya kũruta haro, mũndũ wothe ũngĩciria atĩ no atũbangĩre njama oke atharie mũcemanio, tũramũhoya na tũkamwĩra nĩtwamuoni ethe wĩra wa kũruta kũndagakinya ethe wĩra wa gwĩka. Rĩu ikundi ngũrani nĩ ciebangĩte ũrĩa magekinyia mũcemanio-inĩ ũyũ nĩguo kuonania ũnyiti mbaru wao harĩ Azimio la Umoja. Kwĩna tũnyũngũ tũingĩ mũno tũrakoragwo tũkĩrugwo twa yuthi na ũmũthĩ twoka haha kũ declare atĩ yuthi yothe ya Mount Kenya region ĩkwaria na rwario rumwe tondũ atongoria itũ kĩu nĩkĩo makoretwo magĩtũmĩra gũtũgayũkania. Akamenya atĩ eta ũrĩa harĩa nĩ gũkũgĩa na ngayũkano arĩa angĩ magatigwo, no ithuĩ tũtirenda mũndũ ona ũmwe wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ akorwo agĩtigwo nja. Na hau kabere wĩra wa mbeũ njĩthĩ warĩ kũrangĩra rũrĩrĩ, na ithuĩ nĩ tũgũka hamwe tũcokanĩrĩre tũthondeke ita rĩmwe na agenda itũ nĩ kũrangĩra rũrĩrĩ rwitũ kuma kũrĩ andũ arĩa mokĩte gũkũ ũguo gũthũkia andũ aitũ meciria. Mũgĩkũyũ ndarĩ mũhoi, no nĩ gũkoretwo gũkĩũrũra andũ gũkũ magĩkĩraga andũ aitũ mentality ya ũhoi na njararũhĩ, na ũndũ ũcio twauga nĩ ũgũthira. Gũtanyĩtwo gũgekinyia andũ makĩria ma 10,000 kuma kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a, mũingĩ ũgĩeterera na hĩkĩkĩ kũigua mwerekera ũrĩa Raila Odinga akaheana wa kampeini ciake. Angenda kwĩra first time voters othe okorwo ndũrĩ ũroya kura yaku ndagũthaitha ũkorwo ũkĩoya kura yaku wĩ mũndũ wa Mount Kenya nĩgetha keki ĩno ya national ĩkĩgayanwo ona ithuĩ first time voters tũgakorwo tũkĩona representation itũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩcokereria